na gofu na ngero kugeithia muno ne ndagitari Paul Keficho ne arakwirorera Thank muno arauga roigwe kawe mundu well grounded and knowledgeable na arakejera gugeithia muno we senior wake thini wa watho. Thank you haya ngeithicio inge chauma kuri mundu ugwitwa atia Kionyo tiwa kuria magumu joreria wakiri gicuke niki areciria agekira ikari yake na gofu gitari giekwa ni abunge aria mana korwo kuo na kiuria kiega ndona tage gutwarana na uhoro wa ciiraniro iria andu meragirwo hindi ya ithurano tariu ni nyingi twirirwo maundu maingi muno na he murahitukire au haitu aratwira agikaingira ri mutu wagimaga tukendagirio ciringi 50 niguo ciiraniro ni nyingi muno makiria na ni kawaida thiini wa siasa no ni wega kuga andu makorwo me honest andu makorwo ndiu kana honest ni kuga atia mathere ngoro andu matherere andu ngoro na twarie ma no hingo thire andu mathi mateithie andu ao kwa hote tondu kwina thina kama utaithie turororo uguo ni kwina thina na thina uria wikuo muno makiria no wa muhuko andu mabiririe kwaririria Wanjiku uhoro wa wiyathi wa mihuko no cio andu mareciria hi ni undu mugeni ugithi 1963 sorry Kenyatta atangathire maundu meri akiuga muthungu ni athie niwe uma thuito ya mbere thuito ya keri yatigara ukia uria wiyuririire andu aitu ni wanyita thina uria wiyuririire ki andu aitu wiyathi ucio wa muhuko niguo gutari ati mundu ni agwakirwo barabara no ikurara ndatheri koguo kugie na kindu gitagwo economic forum ni thirikari ire guka na hope ni gukorwo ndi thiini wayo ni akwariria wiyathi wa Wanjiku wa muhuko tondu ucio niguo thina uria wikuo Wanjiku aheo wiyathi ucio ndari hindi akaina magirira mujumbe wake kumuhoya basari tondu ni ageka atia neyo ni uhoro wa kumenya maundu maria mekagwo kina ngofu tariu indo iria ciuma kina ngofu itiko na thoko andu matire ma address serious uhoro wa thoko ya indo na ni ukurikana mwana kama ni wega kuga ti uri urarima utuma mundu atonge ni uri thoko eroiga ungituika we tuno kurima uri maga waru ndungu na thoko ndwenda kumenya uri hana ndugatonga ino anyita koguo andu aitu na atongoria manjiririe ku address maundu mariku na ni ma address agwo ni thirikari tariu nyambiririe ngwire na kiunyu ni ekawega manyoya kina ngofu gukutariro kaundu kanini tondu tihota gutara maundu maingi manyoya thiini wa kina ngofu maguya ma mburi ni guteo mateagu maigagirwo nguku ikomererie ino wanyita na ungithie thoko kugura na we ni uwi nguo ya wool ndigurikaga thuti yuma makiria mangiri 200 nona kau ni kaundu kamwe ni gwatu turakiru getagwo Beniko ni ciekire atia ciathirire riu koguo Wanjiku kana kina ngofu yo nyene icio iria nene muno gicuke aroiga farafara ni njega no ti njiganu aya nturore Beniko cia ninirwo niki Beniko ri na cingicokio atia no utongoria tu tondu Beniko wa mbere ithondeka kindu gitagwo insecticide nyamu iria ikoragwo dawa iria itari synthetic kwenda synthetic njuru muno irwaragia andu no Beniko ithondekete dawa ingihura rwagi rukue na ndithukie mundu na njigua demand Beniko demand no riu ngirora kina ngofu tondu ku yakuraga wega ndikuraga tondu thoko ni yekire atia ni athukanire no andu tongoria matura meraga andu ni ndiragwakire kabarabara ni ndirakwenjeire ngaki no utari urasolve issue ya Wanjiku ya muhuko nduri kundu ureka atia aya no mutongoria ngi akanjira atiriri riu uguo kurakirwo farare ucio ngende gukagwa kabara tondu riu bara ni njake ti nju ni ta hardware na software turoiga atiriri farafara ni njega no ti njiganu tondu muturire wa mundu ndungijagwo na farafara no wakirwo farafara kama una nduri ngari ya kugeria ini uranyita kindu giaku personally kiria uriria hwaini kiambe gicotu mundu abaga gucotu mathina maku ma person maria marakuhutia mwiri nigetha wike atia tondu riu ri ungikorwo giturwo ni nda ona ndire ngikuinira ha ngurehere andu aria mathekanagia ndungihota guthe koguo riu yo yetagwo primary problem ya mundu ni mathina make aya riu ukwirira andu akina ngofu ki kuringana na kiuria kia kiunyu aya
Kuringana kiuria gya kunyuri ndoiga ne tuguthondeka nyamu icio cietagwo economic forums, ne tukwanjiriria economic forums Niguo. Icio cia ku discuss maundu ma gisiasa ma uchumi. Number 2 Bwana Kamau ni ugithi na barabara ni ukuraga na kaingi muno me barabara matari wira. Andu acio mahitukagwo ni atongoria mahitukite na matienda kumenya ki. Gicuke ni arenda kugia na project ya miaka 5 ya mbeu njithiriku tumenye uria tukumasotera issues andu acio tutie kumahitukaga oroguo hitukite we mujumbe wa no ndwenda kumenya uria kweka atia iyo ni imwe ya maundu maria Gicuke areciria egwika project ya mbeu njithi kumamurika miaka ingi 5 iguka nigetha tugie good na tondu we wakirire kuingira gwaku bunge ri ni watho uri kwa mbere ukiandikithia watho wa kwa mbere thiini wa bunge matho ni maingi muno tugukorwo tukimurika na kwa mbere he kindu gitagwo CDF ukwenda atia nayo CDF fund ni ndireciria katiba itu ya Kenya na nitukwaritie hau mbere ni yugite mwana wothe wa Kenya agie na githomo atikitari marihi ino anyita iyo ni katiba no bunge ni erirwo ithie na mbere ithondeke watho ukurutithia wira katiba riku ndire yarutithio no ngirora githomo issue ya githomo ni very serious ucio ni watho ingikonge propose ino wa bunge ati githomo gikorwo ki free nigetha mwana wothe agatiga gutinda akitirio basari kwi mundu ati utinda ukira MP he basa urenda kurehe watho wa kweheria basari ti wa kweheria basari ni wa kuga githomo gikorwo ki free he mundu wothe koguo gutigako gukire nigetha katiba ituike ni raruta wira uria kuhana niguo ni tukuite ntukwari horo wa mubunge na mbeca na governor na mbeca niguo na governor ni mena mbeca njega 70% majiraga muka haha ati mathira na kuri handu mishara ni watho iyo itago bad management iyo ni bad management tondu gutire hindi kambuni ingituika ona kambuni ici private gutire hindi kambuni ingituika ati mbeca iria irona no cia kuriha mishara ni agirirwo ni gukorwo igitigia mbeca cia kuruta wira uria ithondekeirwo tondu county ndi tondu county ndi watho wa wira wa county ni ukuona ti wa kuriha mishara koguo ingituika irahuthira mbeca iria yareherwo kuriha mishara ni kuonania ni rigitwo ni wira wayo tondu mishara agirwo ni kurihwo kindu kinini muno ta 10% yake ya mbeca iria cioka nigetha icio ingi gagithie thiini wa development ya matura na ni wega kuga ona hau Bwana Kamau ati ni kurerwo kwina national government na ni nyonaga uguo ukaigua MP ndangingirira mwena wa county ni uranyita Gicuke ni iyo no nginya ingirire tondu andu aria marateithio ni county ni aria ndugamirire thiini wa no mena mundu wao wetagwo governor mundu wao wetagwo senator mena mundu wao governor na MCA na ona Gicuke wari bathiwe mucagure nigetha urumire interest cia cia andu aciaku koguo ndungituika ati urakiona andu aku makihinyiririo ugage ati we mugirie hau ni wega kwira andu ati mumenye Nairobi ino iriaga Kinangofu ni hunagia bururi uyu wakiria na nigoda kwithia jamberetwo this Kennedy Odhiambo ararugama kuria Kawa Sukari ward na kiama kia Jubilee Kennedy Odhiambo kutoka Kawa Sukari na chama ya Jubilee, pokea salamu kutoka hapa Inoro Rushine, tatafuta wewe. Mundu ragu ati arajira kama ugeithiria wakiri muno no murane arashira wega na ugeithirie Njoroge wa Gatia kuma kuria na Rumoro legi muno geithicio ciothe ni cia wa Kinya. Kinangofu tiria mbere marathurana manathurana. In fact ndajiri kuigwa Kinangofu ithurano na siasa 1992 wathuretwo mutumia naguo getago Mere wa Njiru na decia ni umwe wa atumia mbere muno guthurwo ni Gikuyu. Wewe tofauti na ki na ona litare nduraruga mawika kwina ange mayuko makirugama tofauti ya wakiri Gicuke wa Rifathi compared na andu aria ange ni iriku akagwa ndeka igirewe yake hau. Thengi muno wa mbere Gicuke wa Rifathi aciaritwo na akarererwo Kinangofu
na agathomithirio Kinangofu yo nä kå rikana athomithĩirio kå rå gwĩtwo Magumu na nä ndä raririkania andå thomithĩtio na tũbegũ tũrĩa tũrogotagwo nĩ andũ mũgũnda atumia tũbegũ tũu marogotaga mũgũnda tũwaru tu nĩtuo ũkuona gĩcuke ona ũngĩmũtema kanyama ũgũthiĩ ũkore gatwara laboratory nĩ gegũthondeka tũwaru kwoguo gĩcuke athomeire kũu na akagĩa na gĩthomo kĩiganu ena degree ya economy no ũngĩrora bũrũri wa Kenya thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ ũhoro wa uchumi nĩ thomeire kĩndũ gĩgĩtwo computer engineering technology na mwena wa haha na ndĩ wakiri ĩyo nĩ ground njiganu ya gũtũma mũtongoria waku athiĩ akwarĩrĩrie ena ũmenyo tondũ nĩguo ũkũbatara mũtongoria wĩna ũmenyo wa kĩrĩa ararĩrĩria ũngĩthiĩ ũtarĩ na ũmenyo wa kĩrĩa ũrarĩrĩria ndũngĩka atĩa number 2 wendo ũrĩa ndĩ naguo mũnene wa Kinangofu nĩ atĩ Kinangofu nĩ ndĩkũĩ kuma kĩambĩrĩria tondũ nĩkuo ndaciarĩirwo na mathĩna maku ndĩ namo thĩinĩ wa mũtwe wakwa haya mũndũ no ayũrie ũndũ ũmwe gĩcuke ekĩte kũndũ gũkũ project ĩmwe ũngiuga kana ũndũ ũmwe ũhotete gwĩkĩra andũ ao Kinangofu ũndũ ũrĩa wĩrahagĩra naguo ona matagũthurĩte ũngiuga atĩ ũrũgamĩte nao nĩ mũingĩ mwe maũndũ nĩ maingĩ mũno no ũrĩa ingĩhota kũgweta nĩ atĩ he hĩndĩ kwarĩ na kambuni okĩte kũu gwĩkĩra thitima na ĩkoya arĩmi matiarĩ na wakiri na ĩkamandĩkithia agreement iria agreement macokire makĩndehera thutha mũtheri ngĩona ti njega na ngĩona andũ nĩ kũhinyĩrĩrio marahinyĩrĩrio arĩmi aingĩ mũno a Kinangofu na ngĩofa ngĩmarũgamĩrĩra itarĩ kĩndũ ndĩramarĩhia mĩgũnda yao nĩ yakuĩtwo yothe nĩ kambuni ĩyo na ĩgakomba mbeca ngĩthiĩ ngĩmĩoya na ngĩmacokeria ngĩmacirĩra na ikuru ngĩmekĩrĩra cira na ikuru na ngĩmacirĩrĩra na taito ciothe ngĩmacokeria ndinanyita nĩ kambuni kambuni yakagĩra thitima kuyetagwo Kinangofu Park kambuni ĩyo nĩ yokĩte ya rũhuho nĩ yokĩte na njĩra ya ngungo ya kuoya arĩmi ĩkamandĩkithia agreement matarĩ na wakiri nĩ wanyita na agreement ĩyo nĩ yahinyĩrĩirie arĩmi acio mũno na rĩrĩa macokire magĩũka makĩngaĩra nĩ ndathire na ngĩingĩrĩra wĩra ũcio na ngĩtwara nginya cira kũrĩa gwĩtwo na ikuru na ngĩmacirĩrĩra hatarĩ ona ndururu ona ĩmwe ndamarĩhirie na taito ciao ngĩmacokeria mahinyagĩrĩrio atĩ arĩmi mahinyagĩrĩrio tondũ mandĩkithĩtio agreement mandĩkithĩtio nĩ ya mĩaka 60 na mĩaka 60 warora wa mbere bwana Kamau ũngĩandĩka agreement ya gũkomborithia mũgũnda waku mĩaka 60 na we wa mĩaka 70 agreement iyo gĩthĩ ndĩragĩkire wa mĩaka 130 na gũtirĩ ũngĩkinyia wa mbere ngĩmera hau nĩ horu mũno makĩria kwoguo no nginya ĩrivaizo rĩngĩ na marĩhi marĩa maiguanĩire na kambuni ngĩkĩmera mũtingĩ kambuni ndĩngĩũke kue na mĩgũnda yanyu yothe mbeca ciayo iria gũka na project na rĩu acio nĩ ndarũgamĩrĩire arĩmi aingĩ mũno makĩria Kinangofu na ngĩmacokeria taito ciao no nĩ kwarĩ na benefits icio ciathire ũguo kana gũtiarĩ wega ona ũmwe kambuni nĩ yathire ũguo na gĩcoke kĩhara na ĩgĩthiĩ na kwoguo mĩgũnda ĩyo ĩngĩoirwo nĩ auctioneer yoyagwo nĩ auctioneer tondũ nĩ gĩkuire mbeca na kambuni nĩ yahara na yeka atĩa na yathie kwoguo nĩ ndasavĩire arĩmi acio ondopia ya maũndũ marĩa hihi ngĩkonjĩkĩte na tawakiri ngona rĩu nĩ itemi rĩega mũno makĩria thengio tũrorete kũrĩkia ta twĩra atĩrĩrĩ wakiri tondũ ũngenagia tondũ nĩ ũkoretwo bũrũri ũyũ matukũ maingĩ na wanahĩtũkĩra maũndũ maingĩ ndũwe wanaruo na anarũmenya nĩ tũkorwo tũgĩthura o toguo twĩrire andũ 6 nĩguo kuma MCA nginya gĩtĩ kĩa president nĩguo ũngĩrora bunge ĩno ĩkuo ona ĩyo ĩngĩ nĩ twathuri andũ aingĩ yuthi nĩguo harĩa heragwo atĩ vijana ni viongozi wa kesho ndigũcio ritarĩ nĩ megũtwĩra ũguo mararĩ kũingĩ mũno kũrĩa kwa MCA kũrĩa kwa ona nginya Senate ndiũ ũgũtwĩra atĩ ũkiuma mũthemba wa yani ũngĩtũtara atĩ tũgĩthiĩ thurano twatige thikũ ici gũthiĩ na ihenya mũno ici ndiga ũngĩenda gwetha mũndũ wa wĩra bwana Kamau menya qualities cia wĩra kĩrĩa wĩra ũrĩa ũrenda gwĩka atĩa kũrutwo na kĩmwe kĩa kũrora ti mĩaka to mũndũ no akorwo na mĩaka 80 no meciria-inĩ hatirĩ na no akorwo na mĩaka 20 na akorwo meciria na kĩ ena mega kwoguo ũhoro wa kugaga mĩaka atĩ mĩaka ĩyo tweherie ĩyo mĩaka no yambe yehere mũndũ akorwo nĩ mũndũ mũyuthi ona akorwo nĩ mũndũ mũnini ũkũrika ta Mwai wa Kĩbakĩ maingĩrire itĩ-inĩ marĩ yuthi andũ a mĩaka 20s
na nĩ marutire wĩra mũnene mũno makĩria koguo mũndũ kĩũmbe nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ kũrorwo na kũrora mũndũ nĩ kũrora kana ena ũmenyo wa wĩra ũrĩa arathiĩ kũruta tondũ mũtongoria nĩ wa kwarĩrĩria ũngĩkorwo ndũrakĩmenya kĩrĩa ũrathiĩ kwarĩrĩria ndũrĩ na ũmenyo ũcio wa kĩrĩa ũrarĩrĩria ũngĩarĩrĩria atĩa ta rĩu kwa mũhiano bunge ĩtagwo nyũmba ya icirĩro kana hau tiguo ĩtagwo nyũmba ya icirĩro nũ ũciraga ũngĩkorwo wĩna MP ũronania maũndũ mau atĩ nĩwe watho na nĩwe kĩ mũndũ ũcio nĩ egũgũteithia rĩu nĩ wakĩigua koguo rĩu niĩ no njugire mũndũ wothe ũrĩa gũtekũmakania kũrĩa ariuma kĩama itikarorwo na kũrorwo mũndũ kĩũmbe na kũrora mũndũ kĩũmbe tugaga nĩ ngingo coka mũtwe mũtongoria nĩ ngingo gũcoka mũtwe kũngĩka atĩa akorwo mũtwe nĩ mwega ngingo coka mũtwe aya rĩu ngwenda ũkiugaga ũhoro wakiri Gicuke wa Rĩbathi nĩgetha ũcoka kũrĩa Kinangofu nĩ ũtũria nĩ mũracera matũra macio mothe kũrĩa Karangatha kũrĩa Gĩthabai kũrĩa Magumu Mũrũngarũ na Kinangofu nĩ kũnene mũno Kinangofu nĩ nene nĩ ya wodi nyanya ciothe nĩ ũkomanagia ciothe nĩ tũgeragia gũthiĩ ona korwo ta constitution icio ingĩ ta Kĩbĩbĩri na wodi 4 Kinangofu nĩ nene na tũrehoka hihi nĩ gakorwo ĩkĩgaĩrwo nĩguo haya rĩu ngwenda ũkiugaga ũhoro ũkĩmahoyaga kura rĩ ndikana kũu guothe ũrathiĩ nĩ ũthiĩ ũgĩcinaga jeshi kĩni jeshi ĩkĩhũna tũticina reke njuge bwana Kamau hatirĩ wathogirĩtie kũrĩana ona ta rĩu githĩ ndwakĩhe gakombe ga cai haha rĩu githĩ ndiagĩkena koguo andũ kũrĩanĩra na kũnyuanĩra tiũ kĩndũ kĩrĩa gĩna thĩna nĩ ũtuĩke wathi kũgũra kura wekwo wĩ mũtongoria na nĩ wahe andũ gacai mere mũtigana gũthure angĩkorwo nĩ mbeca igaka atĩa tondũ ũcio nĩ ũhinga reke tuge tũrĩanĩre no ningĩ gĩtigatuĩke gĩtũmi gĩa kũheo gĩtĩ thengiũ mũno makĩria na ndakena mũno Kinangofu nĩ njũĩ nĩ ndĩroka kũrĩa gũgwĩtwo Mũcorue na ndoka nĩ tũkwaranĩria na nĩ ngenetio mũno nĩ matũra marĩa mothe ngĩthiĩte Mũrũngarũ North Kinangofu Engineer ũrũgĩtagwo Gathara ndiũka nĩ kwĩ Kamau nĩ njũmĩte kũu nĩ kũrĩ wodi ĩtagwo Gathara Njabinĩ Nyakĩo Gĩthabai na Magumu icio nĩcio wodi cia Kinangofu na nĩ njũĩ nĩ tũkwaranĩria na tũgĩe na mũtongoria ũgũteithia mĩaka ĩno ĩngĩ ĩgũka 5 nĩguo thengi wa mũcobi ũkiuma rĩ kwa ndagĩka ĩmwe tu ũngiuga atĩ ũhoro wa andũ aya mararũgama matarĩ ciama independent candidate acio no twagwetanĩria tuge atĩ o tũrĩa tũkugĩte kĩama nĩ kanyau na kĩama gĩturutaga wĩra nĩ mũndũ wĩkaga atĩa arutaga wĩra na acio njiguire mũkeria na Njoroge nĩ aingĩ mũno kuonania ciama nĩ igwĩte mũtihani wa kũ-incorporate yake angĩkorwo andũ arĩa aingĩ me nja ya ciama mararũgama bwana Kamau nĩ kuonania ciama nĩ iraga ratha nĩ iraga mũcamo koguo ĩyo nĩ signal ĩmwe nene harĩ mũndũ wa registrar wa political parties ecirie kerĩ tondũ angĩkorwo andũ arĩa aingĩ ta presidential candidates nĩ 47 arĩa me nja wa ciama nĩ igana nĩ 41 arĩa ithe ndũkĩona acio nĩ aingĩ angĩkorwo arĩa aingĩ me nja wa ciama nĩ gwĩciria kerĩ atĩ ciama hena gathĩna koguo gecirĩrio gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ gĩgũka nĩguo ona acio me independent nĩ ngũririkana ona nĩ kũrĩ mũthuri ũgwĩtwo John Kĩhagĩ kuma Naivasha arĩ unda na ngĩona makĩrwo macokere ithurano na mero macokere kĩama gĩkĩgucia mahinda magĩka atĩa magĩthira rĩu koguo ikorwo no ũrĩa nĩ ũkuona nĩ kũrĩ na kaũndũ gataroka wega thĩinĩ wa ciama na koguo registrar ndĩrahope nĩ egwĩciria kerĩ asante thengi mũno ndigũcia harĩ ũndũ ũngĩ kana hena ũndũ ũngĩ ũraigua ũtigĩtie ngoro-inĩ no ũkwendera wega na nĩ ngũkwenda ũgĩtwĩta gũkũ kaingĩ nĩgetha tũkagayana ũgĩtũrugaga atĩrĩ bwana Kamau kĩheo kĩrĩa mũndũ aheirwo nĩ Ngai kĩa bata mũno makĩria ndiũ kana no wamenya nĩ kwaranĩria ngakwarĩria kwanjĩra meciria na nĩ ũkanjĩria gakuongerera meciria na nĩ ũkĩwona nginya kĩndũ ta njogu ona ndĩna ndanene ndĩrĩ agũra nginya gakombe ga cai takagũreka atĩa rĩu nĩ kuonania nĩ wega kwaranĩria na ũngĩtwe forum ĩno ya kwaranagĩria nĩ wega mũno makĩria tũgũkorwo twarithia bũrũri na mbere consider it done Thengio mũno wakiri Gicuke wa Rĩbathi reke tũkinye ndereti hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji oke marie ũhoro wa gũkũngũĩra maitũ na ndereti omekorwo nayo na Mrs. Batha Gaitho niĩ njĩtagwo Kamau ga Kang'ethe kĩndũ thũire na nĩ mũĩ nginya Kinangofu nĩ mũĩ atĩ kĩndũ thũire
No meheme. No meheme. We all start differently, but we can all start with the strongest protection, because some start early.